what we are saying to Kenyans and to Raila Amolo Odinga is that instead of solving our problem in the streets, let's solve them when we sit down. We Kenyans, we can sit down. There is nothing that we cannot talk about. And we are urging him, together with His Excellency, Dr. Samoe Ruto, that this is the time that they sit down. And as they sit down, we as church, we are here to pray, but also to mediate. Because there is nothing that is impossible. All things are possible. And therefore we are saying, let's not continue with the streets. Let's go back and take seats and sit down. Amen. Because these are respected leaders. And we pray that that peace will prevail. And there will be no damage. There will be no loss in our country. So please, the church is willing and the church is praying. na nio maregire kuheana mweke wa kuruta mundu to mahetwo mweke ucio ko ndi kuga ni maratonyia siasa hau na bũrũri ndũngĩhota gũthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa gũtwarithia bũrũri na mbere no ti siasa koguo tuge ithuĩ tũrenda bũrũri ũgĩe na thayũ na nĩkuo tũrahoya na tuge maũndũ macio mararia mothe tondũ maiguĩka bamwe matirĩ na mũthingi moke marie hamwe na bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na ithuĩ no tuge okorwo nĩ gũikarwo thĩ ti gũikarwo thĩ nĩ tondũ wa handshake no nĩ gũikarwo thĩ andũ maranĩria ũrĩa ũrainũke tondũ gĩthurano twathuranire mweri cigana mweri 9 wenana na gũgĩthio nginya Supreme Court na gwathio Supreme Court gũgĩtuĩka ũrĩa wahotana nĩ William Samoei Ruto na ũhoro ũcio ũgĩthira rĩu kwa kwĩna ũndũ ũngĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa mũndũ aheo